Tũgakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio ciothe. No thaa icio no tũkĩambĩrĩrie na ngeithi, na nĩ ndakena mũno kuona ataaramu aitũ nĩ makinyĩte na ngona matirĩ na kaũru. Pastor Jane, Yes. kwambĩrĩria nawe, ũtũgeithie, ũtwĩre ũhana atĩa. Niĩ hakwa no njugire ndĩ mwega mũno namba ĩmwe, na njuge nĩ nyonete wega wa Ngai, ũgitĩri wake, na gũkinya haha tũkinyĩte. Ngacoka ngakena mũno nĩ andũ arĩa mokaga makaiga nĩ maiguire kaũndũ magĩgeka na mũciĩ nĩ warũgamire. Ũgagĩkena mũno, ngakĩmera othe Ngai amarathime. Asante sana. Ĩĩ. Karibu sana, Pastor Julius. Yes sir. How are you, my brother? Ti na kaũru. Nĩ twakena nĩ gũkora mũrĩ okuo wega na Ngai amũigĩte wega na akamũhe hinya, na tũgacokia ngatho o hingo yothe nĩ ũndũ kamweke gaka nĩ kamweke tũkoragwo tũgĩ appreciate mũno Asante nĩ sana. ũndũ nĩ tũĩ mĩciĩ nĩ ĩkũgarũrũka na ĩcenjie wega. Ĩĩ, thank you. Mũciĩ wa nĩ mũbango wa Ngai, nĩ caitani wokire kũhanda mbegũ njũru. Nĩguo. Ngai athondekaga mũciĩ ũtũre wĩ wa gĩkeno na mĩkwekwe, atĩ ona ũkĩrĩra nĩ maithori ma gũtheka, nĩ andũ mathekaga magakĩrĩra, no ngoma agĩcoka kũmenya maũndũ macio, mũbango ũcio wa Ngai ndũgũka wega. Koguo inyuĩ mũrathimwo mũno, inyuĩ mũrenda mũbango ũcio wa Ngai, the wa perfect home na marriage ũkinyanĩre. Asante. Asante sana. Tũkwambĩrĩria na SMSs iria twamũkĩrĩte. Geithĩkai, pastors. Ũyũ aroiga hĩndĩ ciothe mũtumia angĩthiĩ kwao okaga aburĩte na oka akarehe mbara nene mũno. Na nĩ gwĩtwo etagwo. Bangi iria heagwo athiĩ kwao ndiũĩ nĩ irĩkũ. Rĩu niĩ ndiĩkĩmũgiria gũthiĩ kwao, but it is clear mathiĩ kwao mathiaga kwaria ndeto cia kwao na matiaragia njega, tondũ kwao makĩaragia njega angĩũkaga akĩrĩ mũkenu. Ndĩrenda rĩrĩa egũka eburithĩtie, niĩ ndĩmũcokithie athiĩ kũu kwao na njethe mũtumia ũngĩ. Niĩ ndikwenda bangi. Ndũkwetha. Rĩu ũyũ athiaga kwao agoka hana nĩma mũndũ wa kwendio njũkĩ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, atĩ o ũguo iga nĩma he ũndũ eragwo na maũndũ marĩa erwo makamũchafua ngoro biũ, agĩũke mũrakaru. No solution ti gũcaria mũtumia ĩngĩ, nĩ kũikara thĩ mwarĩrie, muge atĩ nĩ nyonete hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ kwanyu ũkaga wĩna manyita, ũkaga ũrakarĩte, karĩ kĩ gĩkĩ wĩragwo nĩguo ũgakorwo wĩna marakara naniĩ. Ũndũ wa kerĩ, he ũndũ ingĩkorwo njĩkĩte ũtarĩ wa njĩra, tondũ he maũndũ mamwe mũndũ akuaga na ngoro athiĩ maitũra no ũkorwo na kũu kwao rĩ, agakĩheo ndeto, akerwo mũthuri ũyũ ti mwega, ũyũ akoragwo na agĩcoka ahiana ũguo. Koguo ũkũrũgama ithenya ta mũthuri, ũmwĩre tũti ndigũhota kũthiĩ na mbere na ndeto ta ĩno, maũndũ ta maya ndigũhota gũthiĩ na mbere na gũtolerate, tondũ obviously ũngĩona mũndũ athiaga athiĩ kũndũ agoka anyuĩte njohi, for example, nĩ ũkũmenya athiaga mba, no ũyũ athiĩ kwao karakarĩte rĩ, he kĩrĩa eragwo. Koguo tiga kũhithĩrĩra ndeto, aria nake, no wĩte ndeto ũrĩa ibataire gũkorwo cihiana, mwĩre ũndũ ũyũ ndũkũhota gũ accept, nako he ũndũ akũhithĩire ngoro-inĩ rĩ, aumĩrie ũndũ ũcio, akwĩre ũhoro wa ma, atige gũtinda hĩndĩ ciothe akĩbehave ũguo. Okay, ngwĩciria athiaga gũkĩonio na tũtikĩũĩ nĩ atĩa athiaga kwĩrwo. Anyway, tũthiĩ na mbere na SMSs. Niĩ ndirĩ ndamenya mũthuri nĩ arĩ mwana nja, na yes, amũgĩte tũtahikanĩtie, no ndiroĩ. Mwana ena mĩaka 8. Nyina wa mwana nĩ akuĩrĩire kũrĩa Saudi Arabia, na mwana arareragwo nĩ cũwe. Cũwe nĩ aracokire arakua December. Rĩ mũthuri nĩ hĩndĩ aranjĩra mwana ũyũ ũrĩa wĩna sister ya nyina no nginya oke gwitũ, tondũ sister ya nyina wa mwana ndaramwenda. Niĩ ndirĩ rĩndĩ. No nake mũthuri ũyũ aroiga gĩko nĩ gĩekĩkĩte oro tene, mwana nĩ mwana, ndangĩteo. Rĩu agacoka akoria gũthiĩ atĩa rĩu agĩte mwana wa mbere matahikanĩtie. Yes. Na nĩkĩo njuga atĩrĩ, bwana Gatonye, nĩ wega tũndũ tũmwe mũndũ akegweta, tondũ rĩu mũtumia ũyũ e state ĩrĩa ĩtagwo ya shock, ĩkũigua atĩ mũthuri wake nĩ arĩ mwana, mĩaka yothe ndarĩ amwĩra. No ingiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ atige gũthiĩ na gĩthũri, nĩ arĩrie mũtumia ũyũ, tondũ mũtumia ũyũ ũmenye ti mũkenu. However, ĩno nĩ ndeto ya mbere ya kĩhiko. Nĩ amwarĩrie o kahora, amenye angĩmwarĩria o kahora kana atũmane rĩ, ndeto ĩyo nĩ gũthiĩ sinki o kahora. Na angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ ũranjigua, nĩ ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwana nĩ innocent na gũtiramakania. Rĩu nyina ona ndakĩrĩhwo atĩ nĩ agagĩgũthumbũra kĩhiko. Ingiuga atĩrĩ, niĩ korwo nĩ niĩ werĩ, ingiuga gwagĩthira nĩ gũthiĩ, reke tũtue maitũ ithuerĩ, no reke mwana ũyũ atige gũcaba, tondũ no thakame ya mũthuri waku, na ndũĩ hihi ũyũ no ũgatũmwo atuĩke mũthamaki gwaku. Ĩ gũtirĩ ũndũ Ngai angĩtĩkĩria ũke ũtarĩ hihi na gĩtũmi gĩa gũgũteithio nawe. Mũrere, no mũrere tarĩ mwana waku. Mũrere tarĩa wĩciarĩire. Kĩhiko gĩkĩ kĩrũgame, no mbara yaku na mũthuri waku rĩ, ũmenye ũcio nĩ ũndũ wa tene. Na mũthuri ũyũ nawe rĩ, ũkĩ apologize na ũthiĩ na njĩra ya gũgĩka atĩrĩ, ya kũhorohia ngoro ya mũtumia. Ĩĩ. Ĩ tondũ sure nĩ mũtigũgĩtiga mwana na Mũtingĩmũtiga. Cũwe nĩ aragĩkuire. Ĩni. Ti mũmũtiga. Mamu ũyũ nĩ akuire. Ĩĩ. Koguo haha nĩ mũtumia ũkũroroia ngoro etĩkĩre mwana tondũ- Reke njuge atĩrĩ, mũtumia nĩ ekuororoia, no nĩ gũkũ determine ũrĩa mũthuri onake ekũmwarĩria. Ndakamwĩre tarĩ no mũhaka ũthiĩ ũmuoe, no mũhaka nĩ ngũmũgĩra. Nĩ amwĩra tafadhali understand, na amũtũmanĩre mũndũ wa hakuhĩ, na njie na kũhera, amwĩre nĩ sorry atĩ ndiakwĩrĩte ndeto ĩno gatene, ndiũĩ he handũ ĩkaingĩra kĩhiko-inĩ gitũ. No tondũ rĩu nĩ akĩingĩrĩra rĩ, mwana ũyũ tũtigũte, mwana mũciare ndateagwo. Teagwo. Koguo mũtumia ũyũ, please gĩa na ngoro ya ku accept mwana ũyũ, tondũ mwana ũyũ agũkorwo nĩwe kĩrathimo gĩaku. Ĩĩ. Mũthuri wakwa nĩ atigire kũni involve agĩka maũndũ, nginya project ciake ekaga e wiki. Ndĩmũrĩtie gĩtũmi nĩ kĩĩ, no rĩu nĩ aranjĩrire atĩ atigire kũnjũria o hĩndĩ ĩrĩa onire ndirĩ ideas, atĩ kũnjũria na gũikara na ũndũ ũmwe, atĩ ona kaborie my son wa 10 years ngona karĩ rũthũro ena ruo rwakwa. Oya mũrire ndũrĩ ideas we. Hau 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 ti hega. Ũguo ũguo aigire ti wega, tondũ I'm very sure ti andũ othe makoragwo na ideas, na andũ othe matikoragwo mombĩtwo the same, tondũ he mũndũ wĩ idea cia gwaka, na he idea cia imwe nĩ cia mĩciĩ, na koguo gift ya mũndũ rĩ, tarĩu he maũndũ mamwe pastor ta atangĩhota kũndara, no korwo ma area ĩrĩa ndĩ thĩiniĩ mũno. No rĩu nona okorwo nĩ makanitha-inĩ, tũkũhota gũtarana maũndũ mamwe na mamwe hamwe. Ta rĩu rĩ, no ngakiuga atĩrĩrĩ, mũtumia ta ũyũ rĩ, ũguo mũthuri amwĩre ndamwĩrire wega, tondũ nĩ mũteithia, no akorwo ndarĩ na mataro, but I'm very sure harĩa akinyĩte rĩ, anyitĩrĩirwo nĩ mũtumia ũcio. Akiuma akiumagara kana agathiĩ kũrĩa athiĩ rĩ, athiaga akaruta wĩra ena thayũ, tondũ nĩ aramenya. Njuge atĩ mũthuri ena rwake. Ũyũ ena rwake. No tareke njũrie, ĩ kũngĩkorwo nĩ ma genuinely, hĩndĩ ciothe ndathi kũria idea, njiguaga mataro marĩa ndĩraheo hapana. Matirateithia. Ngaigua cha na rĩngĩ ti kwenda gwake, ti kwenda kwa mũtumia, rĩngĩ nĩ capacity. Ĩĩ, reke Nĩyo reke njuge kuongera. atĩrĩ, bwana Gatonye, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata tondũ wĩna wĩtĩkĩranio na ũiguano. Kĩo kĩa Ngai kiuga harĩa hena ũiguano nĩ atũmaga kĩrathimo. No tũkuona biacara, ona hihi mũndũ ũmwe ndaga contribute mũno, no tondũ inyuĩ nĩ mũiguanĩire, Ngai nake agatũma kĩrathimo. Hau nĩho Ngai atuĩkaga involved. Ko mũthuri ũyũ nĩ ũramba ũkeheria Ngai kuma njĩra ĩyo. Number two, njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the power of a praying woman, hinya wa mũtumia mũhoi. Agũkorwo na idea ndarĩ, hihi we nĩ wathire ũgĩthoma, ũgĩtuĩka exposed, nake agĩtuĩka nĩ wa kũrĩma ng'ombe na no agũteithagia na njĩra nene. No ningĩ ũngĩmũra, nĩ ndĩreciria gwĩka ũũ, hoera. Atumia nĩ ahoi, na gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta mahoya mau, backup ya mahoya ma mũtumia. Ingĩra mũthuri, okorwo nĩ ũranjigua atĩrĩrĩ, backup ya mũthuri, ya mũtumia waku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahoya, okorwo nĩ wakĩona nĩ mũkĩgu biũ. Number two, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũiguithanĩtie ũndũ, wakinya ikinya mwĩna ũiguano, tondũ nake Ngai nĩ aingagĩrĩra hau agatiga kĩrathimo. Koguo na irumi ta icio kũmwĩra akĩrĩtwe mwana wa kĩrĩa rĩ, ũguo Pastor Julius aiga rĩ, ũyũ rĩ, hihi nĩonete bani betagwo banana Banana bunnies. bunnies, eh? Nĩonete banana bunnies na kuo ũrĩa mũtaraga agagĩ compare no akona ũti kĩndũ. No ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ndũgetĩkĩre kũrumwo rĩngĩ. Mũrĩa mũthuri wakwa marehotete nĩ hotete, na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete nĩ ũnginyĩtie, na ikorwo ndirĩ na ũgĩ mũnene rĩ, ndĩna ũgĩ wa gũturia maru. Yeah. Ĩĩ, ndĩna ũgĩ tu wa gũturia maru, na kũu nĩkuo kontrolaga maũndũ mothe mahoya-inĩ. Ĩĩ, ĩyo nĩyo So headquarter. I'm more involved at her level. Ĩngĩ akamwĩra ndĩreciria gwĩka kaũndũ gaka, na tondũ nĩ amenya ndangĩmũhe idea cia project, akamwĩra hoera Ngai ĩ, nĩgetha Exactly. Nĩ aigue involved. Ĩni nĩ atige kũmũria ciũria tondũ nĩ ende kũheo idea. No mwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwĩka kaũndũ gaka ĩ, o ũguo waiga hoera, kana ũngĩkĩona kaũndũ ũngĩikĩrĩria rĩ, njikĩrĩria, tondũ ona atumia nĩ maikaragĩrĩria tũũndũ tũngĩ. Na njarĩ nyonaga atumia arĩa meho, wona mũthuri waku nĩ arutaga wĩra wa mekanika, caria onokorwo nĩ kaũndũ ũngĩruta ka ngari, onokorwo nĩ ũhoro wa waipa. Wĩrute, please, wĩrute. Pastor waigaga na we nĩ werutire taekwondo, tondũ ndekaga taekwondo, nĩ erutire ũyũ. Nĩguo. Akĩanjia kũnjikĩria mateke, no No ti ma ti mbara, maharo. ti ma mbara. No njuge atĩrĩrĩ, nĩwona ka interest kau. Nĩ gakirĩtaga mũndũ akaigua atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ tũrĩ o hamwe. Angĩkorwo mũthuri waku arugaga cũrũ rĩ, at least menya mũtu ũmwe, onokorwo nĩ wa ũgĩmbĩ, uge atĩ ũgĩmbĩ umaga kũndũ kũna, tiga kuonekaga atĩ hatirĩ ũndũ ũĩ. Ĩĩ. Actually nĩguo, tondũ he rĩmwe ũngĩikio ka point ona ũkwendaga kũ involve mũndũ ĩ wone ũkire. Na gĩkũyũ metagwo antinyita. Ta rĩu he mũndũ ũranjĩra ona mũbira wa Africa Cup of Nations ũyũ ũrathiĩ na mbere. Kwĩna mũbira? Kwĩna mũbira. Rĩu gũthira ũrathira, anga he timu yarĩ ya Zimbabwe, no rĩu harĩa TV-inĩ yandĩkagwo Zim ZI, nĩ Zimbabwe. Ĩtondũ nĩ wa mabũrũri. Atĩ mũtumia okire akĩmwĩra atĩrĩ, aya nĩ Zimamani nau. Niĩ ndingĩmũ blame. Niĩ he mũbira ndonaga wa Europe, niĩ ndĩrona nĩ World Cup. So rĩu ona ũngĩambia kũmbia kũmũtarĩria atĩ Zimamani rĩ, nona kũndũ kũu nĩ kũraya mũno. Nĩ kwaraiha. Rĩu no mwĩre nĩ Zimamani na Gĩthũrai, ũhoro ũgĩthire. Ona Gĩthũrai-inĩ kũrĩ athũngũ. Kũrĩ athũngũ. No nĩguo nĩ ma. Mũndũ nĩ erutire erute kũmenya kaũndũ No kanini. nĩguo. Rĩu ta imagine angĩikara angĩkorwo mũthuri ũcio na athuri angĩ hau ĩ, acoke ũrĩ mũtumia kana ũyũ nĩ wa Zimmerman. Zimmerman. Ũhande gũkũ kĩmaka mũno na nĩ ekũigua aconoka mũno. Mbona Gatonye, he ũndũ ingĩra atumia na ũguo pastor iga nĩguo nĩ tũkũbatara, onakorwo mwahikanirie mwĩ class 7, mũthuri agĩthiĩ akĩonaga koci agĩkĩambatĩra na agĩtuĩka exposed. Onawe anjia gwetha exposure. Atumia, tũtige kũiganĩra na rĩrĩ gũtuĩra ng'ombe mahuti, kũhanda mboco na mbembe. Nĩ tũtuĩke exposed. Na rĩmwe nĩkĩo kuona athuri aingĩ, na ndiraiga nĩ mekaga wega, nĩ mũhĩtagia, no nĩkĩo athuri aingĩ mangĩtwo office parties rĩ, matithiaga na atumia, tondũ kwanjio conversation mũtumia ũkona ndoĩ nawe mũthuri ũyũ rĩ, anjia kũmũteithia gũtuĩka exposed hanini. Agreed, kũrĩa ũngĩhota Mũthuri kũmũnyita mũteithie. guoko. Yes, mũnyite guoko, tondũ ndangĩhota kwĩruta hau. By the way, ona athuri aingĩ makĩambatĩra hau makinyire rĩ, mũtumia ũyũ no ateithĩrĩirie. Koguo rĩu nowe mũnyite hau, ũkamũkinyithia gakinyo kani, tiga kũmũtwara fifth floor ndagĩka ĩmwe, mũtware gakinya gwa ikinya. Ĩni. Wonderful. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria. Ndĩrenda gũkũririkania ndeto ĩno ya Super 5 haha no ũkorwo ũgĩthondeka mbeca thutha ndagĩka 10. Yes, ũngĩcagũra namba ciaku ithano cia mũnyaka, ũcoke ũciringithanie na iria igũkorwo ikiuma thĩinĩ wa draw, cingĩringana ciothe ithano, ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 200,000. Waringithania namba inya, hau hena ciringi 4,000. Na ũririkane ona namba ithatũ cingĩringana na namba igĩrĩ, no ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca. Wega wa Super 5 nĩ atĩ meka draw, namba ciaku ici ithano wacagũra cia mũnyaka ikorwo itinaringana kana ticio ciaima thĩinĩ wa draw, matindaga magĩgũcokia thĩinĩ wa draw ciothe cia mũthenya, nginyagia hĩndĩ ĩrĩa hihi mweke waku ũrĩgacĩra. Naguo mweke waku ũngĩũka ũtuĩke nĩ waringana, nĩ ũndũ namba ciaku nĩ igũcokagio hau, ũkamũkĩra ciringi 4,000. Ũthakaga ciringi na ciringi 20 peke yake. Na ici 20 nĩ iria wĩkagia thĩinĩ wa Mpesa, na paybill number nĩ 299555, 299555. Tũgathiĩ na mbere na SMS. Gatonye na passers, mũrĩega? Tũrĩega. Mũno. Ndeithiai tondũ ndĩraigua ta ngũgũrũka. Mũthuri wakwa oire rũni last year October akĩgũra ngari ya gũkua mĩĩrĩ, last year December, oh, akĩgũra ngari ya gũkua mĩĩrĩ last year December. Ngĩmũria kana nĩ arĩhaga rũni, akĩnjĩra ĩĩ. Rĩu ngari nĩ ĩratahirwo mũthenya wa ira. Rũni ndarĩhĩte. Marũni ma mbere nĩ niĩ ndũire ndĩmũrĩhĩire, na rũrũ na nuo ndĩroigire ndikũrĩha, kaba ngari ũyũ ũre. Ta njĩrai haha he mũciĩ tũngĩaka. No anyita message ĩyo. Yes. Wow, he maũndũ makoragwo me maritũ, na nĩkĩo tũraiga atĩ nĩwona ta rĩu kwa kũ-involve mũtumia kana mũthuri maũndũ-inĩ mamwe na process ya maũndũ. Ta rĩu mũthuri no korwo nĩ ageragĩra maũndũ, akaremwo, no korwo ndarĩ na biacara kana agakorwo agĩka tũũndũ atekwĩra mũtumia wake, nake mũtumia agĩcia maũndũ no marathiĩ wega, no na eventually ngari ta ĩyo ĩgatahwo. Na of course no mũhaka mũtumia akorwo akĩigua ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kuona kĩndũ mararĩ nakĩo rĩu gĩtirĩ ho, kĩndũ no korwo kĩrareha akĩragwo no kĩrarehe kĩndũ ndarona rĩu kĩho. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ti atĩ nĩ mũciĩ ũkũra, no nĩ kũ realize atĩrĩrĩ that he kĩndũ kĩmwe ũtangĩhota gwĩka na mũthuri ũyũ, maybe mwena-inĩ wa biacara, tondũ he andũ matakoragwo me marathimĩirwo wega kawĩra fulani. Ũkamenya atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, ena weakness fulani na ndangĩhota gũthiĩ na mbere. Ũndũ wake no mwaka arie ũhoro wa ma, ũmenye atĩrĩrĩ, mbeca ici irathiaga kũ, tondũ angĩkorwo nĩ warĩhaga rũni rĩ, nĩwe waneagwo mbeca ĩka, angĩkorwo ndakũneaga rĩ, mbeca ici athũkũmaga cia gũkua mĩĩrĩ rĩ, ciathire nakũ? Tondũ nĩ wega atherie ndeto ĩyo, otherwise mũtumia ũyũ no akorwo ena kahinda very challenging ona gũ trust mũthuri ũyũ ever again. No kuga ambe a find out ũma wĩha. Ĩĩ. Kana hihi bwana Gatonye akĩgũra ngari gũgĩkĩaga gĩkuũ kĩingĩ. Nĩ hihi arakĩgũra nĩ mũndũ a project akũringana na bata ũrĩ ho hĩndĩ ĩyo. Nĩguo andũ mahurũkire. Andũ ma kĩhinda kĩrĩa andũ mahurũkaga nĩ kĩrarĩ ho. Na hihi akĩgũra ngari onaga atĩrĩrĩ, he mũrimũ wahurũkia andũ mũno. Yakĩona biacara mũndũ ũyũ ona prospective na nĩ ũkuona rĩu kĩhinda gĩkĩ andũ matirahurũka mũno. Ngai no aiguĩrĩire bũrũri witũ tha. Rĩu ngwĩciria biacara ĩrathũka, akona ndera mũtumia biacara nĩ yagwa rĩ, nĩ ekũnyumĩra gĩtĩo. Nguga ũguo, Pastor iga nĩ ma. However, athuri aingĩ nĩ marathiĩ makeita, athuri makeyũraga tondũ nĩ maretigĩra ndaiga ona wĩra ndĩ mũbute rĩ, mũtumia ũyũ ekũnjarĩria atĩa na nĩ ekũhe gĩtĩo. Ngaiga atĩrĩrĩ, basic ya maũndũ mothe nĩ gũkorwo nĩ gĩtĩo mũciĩ, atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũrata, atĩ no akwĩre niĩ ndagũrire ngari ĩno, nĩ agĩte wĩra biũ, na hihi mũtumia no amũteithie na amũre niĩ no njethe ĩ kũrĩa tũngĩkĩona wĩra mwega ona kana gũtwarwo kaũntĩ ĩngĩ. Koguo ngwĩciria mũthuri na mũtumia ikaragai thĩ mũkarikĩria ndeto ĩyo. Mbeca cigĩũka mũkandĩkanagĩra, mbeca ici nĩcio cioka ciambe cirehe rũni, nĩguo kũheragia gĩconoko ta gĩkĩ. Okay, although ndikĩũĩ kana mawĩra ũyũ wa mĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mawĩra marĩa mũndũ angĩkĩhoerwo nĩ pastor atĩ makĩoneke maingĩhe. Ndikĩũĩ nĩ tondũ rĩu kana kũrathimĩrwo nĩ pastor. Atĩ ũke rĩu ũhoe rĩu wĩra ũyũ ũroingĩha, ũrotherema, wĩra ũyũ ũrokuaga mĩrĩ rĩu. O mũndũ By na the way, gĩtana by the way, gĩake. mũndũ angĩũka na mahoya ta maya, pastors rĩ, Rĩu ona no atũma kanitha-inĩ, ndĩcirie meciria itarĩ tondũ nĩ oka ndeciria. cio tondũ nĩ amwĩra hoera biacara yakwa nĩ gwĩte, ndĩrenda mũmĩhoere ĩgacĩre. Niĩ no Ũngiuga atĩrĩrĩ, Mũmũrie wĩkaga atĩa, niĩ nguaga mĩrĩ. Ngua mĩrĩ ĩyo, by the way, ndindeciria ndeto ta ĩyo, no nĩ interesting tondũ no menya andũ matigaga gũkua, andũ matikaga. Nĩ ũkũmahoera Ĩ, atĩa? ndikuga makue, no nguga atĩrĩrĩ, harĩa It's natural. harĩa hathamĩtwo rĩ, ũgetĩrwo hau. Ĩ, Nĩ no ti gũgage ĩngĩ. ngathĩti o mũthenya, Ĩ. akamenya harĩa hahurũkĩtwo. Ĩ. Nĩ Na kũmũhe mbinu cia wĩra. Otherwise Na tũtingiuga ngathĩti. mahurũke. Ũgathikagĩrĩria tũmeme tũkĩaria ũhoro wa andũ arĩa mahurũkĩte, ũgathi kũmera no ũhote kũmũteithia no ũgĩthondeke mbei njega hau ũngĩmũteithia business wise, no rĩu mahoya. Aca. Ndũngĩhoya andũ meke Ĩ, ndũngĩkĩhoya rĩu. No ugire No Ngai rĩreme. Ngai akũhe favor na thibitarĩ imwe atĩ gwakĩhurũkwo rĩ ũgetwo. Anyway, no Tũtingĩmwĩra atĩ ũthereme, gũtherema ndwakĩũraga. Ti andũ anyway. No Ngai amaheo favor tondũ no wĩra ũyũ no mwega na nĩ maũrutaga. No wega tu, Na society ndĩngĩ survive matarĩ ho. Ũtakĩrĩ nayo ũcio. Society can't survive without you. Important. Watho na njoro kĩoe mũkonde waguo. Anyway, niĩ tũrahĩtania na mũtumia nĩ hĩndĩ ciothe kũngwetera ithe eka mahĩtia, ndamwĩra nĩ ahĩtia akanjĩra ithe mahĩtia ta macio nĩ athondekaga, ona ndaramba kuona mahĩtia, ona ndaramba kuona mahĩtia no kũnjĩra, ah, ahĩtia ithe ũrĩa ekaga. Niĩ mũtimwĩre ũyũ, niĩ ndirĩ ithe. Yes. Ũyũ ahikĩire father figure. Ngwĩciria Mũtumia gũkwĩra baba witũ handũ ta hau nĩ athondekaga. Ĩni tondũ rĩu idea ya father figure ndĩrĩ yamwehera mũtwe, tondũ ithe wao harĩ airĩtu aingĩ rĩ, maithe nĩ perfect. Ngwĩciria ona ni ndarĩ hau baba atanahurũka, maithe nĩ perfect na hau harĩ airĩtu aingĩ it's Oedipal complex. Ah, na koguo werĩ anjagia gwĩko mũtumia ũyũ kwenda ikario therwo wĩ mũhi wĩ mũhiku, no aimire kwanyu, ũyũ nĩ ng'ania na Njũgũna tuwe thoguo. Na Njũgũna nĩ different, anjie gwĩtĩkĩra kũiyũkia Njũgũna ũguo Njũgũna ahana, tondũ ngwĩciria we onaga mũthuri wothe na maitho maithe. Nĩ eherie macicio maithe, nĩ anjie gũkinya handũ ha kuona mũndũ na maitho make. Ndũkũmũte, ũkũmũrehe counseling icio. Mau nĩ maũndũ tũtaklaga andũ magĩũka premarital counseling. Mau nĩ maũndũ twaragĩrĩria tũkahota kweheria image, tondũ athuri aingĩ no monaga manyina mami ndekaga onako ndarakwĩra rĩ, akwĩra na mũtwe. Koguo nĩguo mũndũ maya mehere rĩ, mwambe mũ appreciate nĩ inyuĩ rĩ, kĩmũtware counseling. Ĩĩ. Ũngĩmũcokeria toguo mũthuri ũyũ aroiga rĩ, akwĩra maũndũ baba ekaga, ũmwĩre, "I'm not your father." Mũndũ ũcio no uge no amũcokeria ũru. Ndũnamũcokeria ũru, no ningĩ ndũnamũteithia. Oh, okay. Okay. No, na mũndũ amenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩhiko-inĩ ta comparison, atĩ ũkaiguaga he ndũtwaraga ngari ta Tang'ania, we ndũrĩ njamba, tang'ania, we wĩ guoya mũno, tang'ania. Nomenya ũndũ ta ũcio nĩ ũkũnina mũndũ, either kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri. Nĩ maũndũ ma comparison. Wona thenema na kũu, ndũgoke gũ expect mũthuri waku ahiane take kana mũtumia waku ahiane Kana ta arĩa mũtumia marugaga. ehumbe tang'ania. Ĩĩ. We wenda nguo rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, nguo ĩno nĩ ndona no ĩkwagĩrĩre mũno, tiga kũmwĩra tang'ania. Otherwise ũgũkorwo ũkĩhanda mbegũ ĩgũkũrehere thĩna in the future. Alright, tutanatithia tũkwamba gũcokia gĩkĩ. Thiri nyingĩ kĩhiko-inĩ nĩ wega? Mũthuri ona angĩthiĩ handũ kawĩra ndĩmũrie ona mbeca cigana, ndangiuga. Angĩtwo mũcemanio hihi nĩ mũratawe kana kwao mũciĩ ndĩmũrie gũthire atĩa, ndangiuga. Yani maũndũ make mothe nĩ thiri. Atũraga njĩraga thimo atĩ mũici na mũtumia wake nagakua, atĩ ndangĩ nĩ thimo ya Gĩkũyũ, by the way. Atĩ mũici na Nĩ thimo. Mũtumia. Surely nĩ thimo ya Gĩkũyũ. Ĩragwo atĩrĩrĩ, thimo ĩyo, mũici na kĩhĩ akenaga kĩarua, no mũici na mũtumia akenaga akua. Ũnaigua maũndũ ta macio? Nĩ thimo. Koguo nĩ nĩguo nĩ thimo. Kĩĩ nĩ kĩa kũ mũtumia guo? Nĩ thimo ya Gĩkũyũ, Mũgĩkũyũ. Ĩtagwo uzito. Mũgĩkũyũ atĩ nĩwaigĩte rĩu atũramũheaga thimo ĩyo. Na akanjĩra ndangĩnjĩra ũndũ tondũ atumia me njukũ na ngũthiĩ njuge maũndũ make, but I'm his wife. Akoria thiri nyingĩ ta ici rĩ, no njega? Ngwĩciria kau nĩ kaũndũ akũrire aiguĩte na baba wao. Cukuru ya mbere ya gũthoma nĩ ya mũciĩ. Na ngwĩciria cukuru yake ya mbere ya mũciĩ yamwĩrire ũguo tondũ ũguo hihi nĩguo baba wao akũrire, nonire kinya hihi akĩhurũka. No na njuge atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mũno makĩhurũka magatiga asset itamenyekaga cigatigĩrwo thirikari. Bamĩrĩ yao ndĩũĩ, ciana ciao citiũĩ, mũgatiga ciana thĩna-inĩ na mũthuri ena akaunti igĩrĩ cina mbia. Hihi ona nĩ akire kũndũ na mũtiũĩ, hena indo anyitanire na andũ na mũtiũĩ. Nĩ akĩmwĩre atĩrĩ, okorwo ndũkĩenda kũnjĩra rĩ, mwagĩka investment kĩairie na wakiri mũthuri, ti mũtumia. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio rĩ, nĩ ageria gũtuĩka mũrata wa mũthuri ũyũ, tondũ arata matihithanaga hitho. Ĩ nĩ ageria gũtuĩka mũrata wake wa kũmũkuhĩrĩria. However, mũthuri ũyũ agĩonaga thĩna, bwana Gatonye, ena mindset ĩtakũmũteithia kĩhiko-inĩ. No tareke njũrie mũthuri ũyũ, niĩ ndarora message ĩno rĩ, ndirona kana arahitha maũndũ manene ta ma investment. Mũtumia aroiga atĩrĩrĩ, angĩthiĩ wĩra njũke ndĩmũrie ona mbeca cigana, Ndangiuga. Ndangiuga. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria rĩ, nĩ ndathiĩ wĩra ndaheo ngiri 20, ngoka ngaigĩra mũtumia ngoma ndaheo ngiri 20, I mean, Okay, athi kwao maũndũ marĩa athiĩ marĩria kwao tĩ tondũ rĩngĩ maũndũ ma family kana ma mĩgũnda. Kana maũndũ very sensitive Kana ma ma kĩbamĩrĩ. mĩgũnda. Reke njũrie kĩũria gĩkĩ directly. No mwaka wĩire mũtumia waku maũndũ mothe? No hakorwo na thiri kĩhiko-inĩ healthy? Yes. Iria ingĩrwo, iria ingĩrwo atĩrĩrĩ, ti thiri cingĩthũkia kĩhiko. Njagĩrĩirwo kwĩra mũtumia wakwa nginya tũbeca tũrĩa ndona na hau ndaheo 5,000, ngathiĩ ngamwĩra Nĩ njuge ta kana atĩrĩrĩ, ka natharĩ? He maũndũ mamwe mabataire gũkorwo me basis ya trust, atĩ ndathire wĩra nĩ ndathũkũmire, nawe wathiĩ wathũkũma rĩ, ĩka kaũndũ. Angĩkorwo nĩ wonire ngiri icio 20, ĩka kaũndũ kwĩ mũtumia ũcio akona atĩrĩrĩ, tondũ atumia ndarenda kũmenya nĩ mbeca cigana, arenda kuona atĩrĩrĩ, Ũrenda kũmenya arenda kũmenya effects, kana hena kaũndũ gacenjia thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Na njuge atĩrĩrĩ, he andũ manoragwo kana makagurario nĩ ũndũ nĩ athire aiga ndathiĩ handũ ka deal na ndĩroka na mita age akoretereirwo Nĩ tondũ mũtumia. Mũtumia no korwo nĩ athire aria handũ saloon, mũthuri wakwa by the way ira arokie na mita, na no menya ndekwaragia na ũru, nĩ gwĩkenera na gwĩtĩra arĩa angĩ kidogo. Na nĩguo twaiga atĩrĩrĩ, we wĩta mũthuri rĩ, na we wĩta mũtumia rĩ, menya mũndũ waku atariĩ atĩa. Tokorwo nĩ amũĩ. Leo no korwo rĩu ndĩiga atĩ rĩu kwĩ mũtumia ũyũ nĩ ũria atĩrĩrĩ, anakorwo akĩgweta tũndũ na kũu nja, mũthuri amwĩra, mũthuri akona ndeto ciake nĩ ciraima nja, koguo nĩwe gwĩthuthuria amenye kana nĩ mũndũ ũngĩiga hitho, tondũ ũngĩaga kũiga hitho he maũndũ tũrĩragwo. Okay, kethabe tũkinyie hau. So twetĩkanĩria ti no ũkorwo na tũthiri tũnini ona wĩ thĩinĩ wa kĩhiko, he kaũndũ mũndũ angĩnyitĩra tu. No, As long as ti maũndũ nĩ he maũndũ mangĩinainia mũthingi, I mean, Nĩ tuge atĩ ta rĩu ũngĩrora Abraham rĩ, korwo nĩ arutire thiri ya Isaac rĩ, nĩ athiĩ kũmũruta igongona rĩ, ũmũthĩ tũtingĩrĩ na maũndũ marĩa twĩ namo twĩragwo ithe witũ wa Abraham wa wĩtĩkio. Koguo ũkaiga atĩrĩrĩ, no mũhaka ũkahũthĩra ũgĩ, ũkawĩka ũndũ kamwe, ũkamenya kamũndũ gaka rĩ, no njĩre mũtumia wakwa. Kũringana na ũrĩa ahiana. You understand? Yeah. He maũndũ marĩa ũngĩrora wone atĩ mũtumia ũyũ rĩ, ena ũiyũkio fulani, atĩ ndamwĩra ũndũ ũyũ ndikawĩigua na kũu nja. No njuge nĩ inyuĩ mũkũmenyana. Na ndũkiuga ndũkeheana thiri, No no ũheane atumia thiri atumia ciothe. matirĩ njuku. Reke ndĩmwĩre, angĩkorwo kũrĩ atumia, kũrĩ andũ ega na kũiga ũhoro, nĩ atumia 99%. Nĩmwaigua? To athuri maheagwo kĩndũ magaitũrũra ciothe, ona agĩũka kinya matatũ-inĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ahetwo kanyamũ, ona nĩcio araina mbũri. Ta ũrĩa mũkuga wa Mombatha. To ũcio wa Mombatha, ũcio wa Mombatha aramenyekire nake atĩ ena mbia ciothe kinya pini. Andũ acio mamenyire nake kinya pini ciake. Koguo no tuge atĩrĩ, ti mũthuri kana mũtumia, nĩ character ya mũndũ. Character ya mũndũ, agreed. Ĩĩ. No ka character gaka ga kwaria gagĩkorwo nĩ kagũmĩire atumia mũno kidogo gũkĩra Acha. athuri. Ĩhĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũmbĩre. I think ona atumia nĩkĩo ngũcia athuri anga nĩkĩo magĩkuaga mũno, tondũ atumia they tend to share. Ĩĩ, Either nĩguo. ndeto ĩ njega kana ĩ njũru. True. Rĩu haha gũcia nĩho mũthuri ũyũ ngwĩciria aragĩtigĩra. Karĩ maũndũ marĩkũ areka? Rĩu no okorwo nĩ ka investment. Karĩ maũndũ investment ĩrĩkũ andũ mata investite Kenya? Wambie kuga nĩ ndĩraiga mbucĩrĩ hau haitũ nduka-inĩ, mũndũ nake aige, na rĩu ndĩendaga aige mbere. Atĩ kinya thikoo mũciĩ akiraga ki ona mũciĩ korwo ndamũiyũkithĩtie. Anyway, twambe tũtithie tũmenye. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ